When you go viewers, I call the Kenya metereire, makiria grita 50. Nice. Waiting just to hear what I'm saying. Tonu kwe meka kwa na ejitikireti. Ejitikireti. Ejitikireti ne akwa. Ni twate meya na kaje. Mwaka maruti tawela kwa adikeria ito, thank you so much. Shabiki ito Kameme. Na ni thank you muno twaranĩrie tuga atikuga tuwe muno twi hato na mwecimu atĩ tuwe muno ni kanya Ngai atuhete no riu ri kindu kia bata ni twaranĩrie ugatuhe uhoro tukaranĩria tukamenya kurathia atia na tukageria kuhota kumenya ati turatwara rurĩrĩ rwitu na njĩra ĩrĩkũ especially now ni twagĩrĩirwo gũkorwo tugĩciria Gĩkũyũ makoretwo mamenyerete all the time gũikia kura magathi biashara magatigana na horo cio wa siasa let me tell you mukire muhore murengeti mukire ora murokaga rucini guthie kurima mukire tubange muturire witu ni tuturite na thirikari ituhete thina muno makiria no yu thirikari atu nayo ni thirikari itu ithwe ni twaikirie kura ni tumirugametie tigora mahura agacago makiuga gweta share we are shareholders of this government. Majority shareholders. Aramenda akomagia tunyui mameragiete na makimanya ati mugikone shareholder. Wa thirikari no tutie twako tuhurite kura na block. Ikone atukuhurira mundu ungi tutura twakiuza gwati tutingihuria mukabira ungi which is true was before like that. No riu gucenjia gwitu ni faida kuri ithui. No hari faida kuri ithui ri twagire kwibanga tuga kwibanga ni tukubangwo niguo uraigwa atupangwingwi riu tumenye tutikapangwengwe riu tumakatwiba because today na niguo mwecimu anwekaga muno ndagira simu ataundi muthuri ngamateithagiria na ngama support uyu ni umwe njendete muno ta ni akoragwo shabik na is very courageous when we andu akuria we aibwe na Kenya gakuwa iri yothe mahuraga siasa pio mamenye kindu kimwe mundu wenda guteithia Mugikuyu for today to thirikari twamikirie kura demere constituency cito no mwaka cigananio kuringana na katiba yagirie kuma miaka 8 na nginya 10 Kibaki launch constitution 2013 up to today ni miaka 8 yagirie tuko tukireview miaka ndego guo ndu wake gutigikorwo ati Githurai ati MCA wa Githurai arathurwo na kura 34 Teria kwe governors mathurwo na kura icigana ine governors mathurwo na kuri hana utaisho sampulu na kuri kungi you get it tutikwara kurero muko taje gukaranga agikorira ugaga mugate nduraga yo equal ri ithuĩ gikuyu tiagero mugate equal ni undu wa constitutions tigane Ruto gututeithia na guka gutuhe nginya project na kiri tungire handu hacaka muno so ni tukwenda for now one man one shilling one vote iyo ni haki ti mugondo heagwo kiria uheagwo constituency ni namba ya andu amara service woko ndihiguria andu angiwe bunge na ndihiguria makenegena mubunge wa ati kuongererwo ati counties ati ni marginalized koguo counties ikate oguo renda constituency kwe marenda county ingi kenda naguo niguo ndauga atiriri tuti na problem ona kuongererwo counties but let's go with the population tadu we serve the people na igoti rya nyunyo ria tugathitwo ni igoti uria tari wona igoti riu no mwaka reflect the number of the voting people and the population of the people it must reflect that egiago guari then ni maheo mbeca cia ni maheo mbeca citagwo cia karia cia modulation makaheo ori uyu akeheo to allowance ati kuguthuka haha ebukire haha ri ati mileage ri ayo ingi 200 kana 300 kuri maraheo milioni ici mweri na matithia mucie meri kana no uragani na kimeta inukite agene kama kimeta thiete na raraga ebu so it is too expensive for him ni to balance maundu moke wega nigetha tuonekere koguo athikiriria itu hau niho turi na mutunyite ku muri hau niho turi tugayana mugate uria wagiriire na president uria hotonera atuigua na twamuheire kura uria ciagiriire Ruto na yatutwarithia wega
Mauti Kenya arari ko thiku ya ciganite riu ena ikuru na ni aruta wira mwega gutiri mundu ugututeithia ku balance bururi uyu na twaremerwo haha etukire nginya tene ni toiki we no ekiro iki are you sure wakienye kana gicwe ti horo aige mbeka kire no menya ati abotige ngunya gukwe doi mundu aragwatiriri akondu erirwo utaka kwa cibia cigana ithatu heke mwizo ekerwo atiriri mundu wina kigiria kiang'ania na ng'ania gitanga kia muranga kuikania auge riu akoti uguo akire na akire nginya te riu na itwa akuga this time tugairwo constituency na wodire tugukira nginya tene na tene na mheshimiwa ni muraria ni tondu okay mheshimiwa Kimani aroiga kwina goodwill kuma kwi president ni muraria ni tondu tutiri turaigua kana murariria guku chini maundu maikarite horo wigi mihaka ni tondu na ndio no tukumetwarithia atia tondu ni uyu kwina mendekithia mate kuri constituency imwe ciare ininwo kana cigairwo andu kuma constituency iria ingi ni kuri na ingi ciina andu aingi muno makiria na nikio twaragia horo wigi nginya kuongererwo constituency ndetwino ni muonete gitwe kiayo kana turi ro haha tukiamba gwiciria maundu meguikara maina reke nyambe mbuge ni wega muno kuthikiriria mzee wetu ava Ngojiri na nengo mu correct kidogo tukiaria voro wa Mugikuyu thiko-ini tutiaragia voro wa Mugikuyu twaragia voro wa mundu wa kuma Mount Kenya nundu waki nundu kindu kia mbere Embu Meru Tharaka Nithi Kirinyaga na mwena wa Central cionthe thiko-ini ciaragia rugemu na tungienda tukinda agenda cionthe tuga considera area yonthe area imwe na wanatue twitandu wa Embu Mugikuyu akiuga ni muvinyiririe Embu ikoragwo ivinyiriritwe maita mairi ma uria Mugikuyu avinyiriritwe ni gitumi turenda kuinda unity yo watoria turamindire indi ya kithurano na Ngojiri no ainda kaundu very important ati ni uma itharema maundu ma constituencies mavangagwa kwina na unfairness yekekire nene muno to be very honest aniona takwa thirikari twi twaitoro Mugikuyu uria kana Muembu uria ai thirikari thaicio aitoro nundu nie isoko ivando ne karite ngieka review ya constituencies na nakora area ta Vihiga na area ta Bungoma county imwe ina constituency makiria 12 12 constituencies na ni county ina tu ororetie population ya era vote around 800 the same na Embu no Embu county ina only 4 constituencies koguo mbeca iria ni ravewa milioni kana ria 50 ikiveza no Embu no multiply maita mana ikiveza no mwana uria wengi ola multiply maite 12 eyo ni the biggest unfairness ya area tungekorto na in this country na nengiuga wega muno mbuge ni uma this is the right time ya kwariria ndeto yo nigetha to correct nyamunireta historical injustices cia regions na ni twaroririe muno mwena wigie na kuria northeastern twariganirwo nginya guku gwetu nundu wa population cietu ni turavinywa maina reke ngwire nie ngira ndeto ciakwa cia CDF na rimwe ni twaragia na bunge ya ingi nie ni na cukuru makiria 200 no mbeca ni ire imwe lakini kuna mundu ana mbeca wata icio ciakwa no ana cukuru kivao ugona nginya no atware andu murimo ona inyanya na ithano Nairobi no amwe they are 5 you can imagine na turavesa na bursaries indo imwe tu bursary kaivesa na gome gondari githi ivesa gwandu bursary ivesa gwandu wakorwo ni kindu ta mashukuru maintenance na infrastructure ya mashukuru wanate mugunda ni kulinga na population ya area koguo ngienda kuga kwina resources imwe iya go consider ndeto ya population igana kwegana na eyo conversation tondo tha ino kwina nyamu iretwa dialogue ni andize turariria ndui
ino indo nicio gukorwo ikiarĩrĩrio thĩinĩ wa National Assembly varia tũngĩvota kwinda mivango ya gucenjia wakorwo ivato kwina any change ya katiba kuroria nginya evaluation ya boundaries kuthondeka injustice wakorwo ni kuraga constituency icio ikorwo cie ikuo ciothe thĩinĩ wa county ni sawa lakini tutingikorwo tukiva andu amwe mbeca amwe tukamaima na nĩ uma nginya mwena wĩgiĩ nginya something like mileages icio mheshimiwa arauga nĩ mbeca kwa mũndũ wandĩkaga milioni makĩria ya 2.5 wa mweri mileage na atũraga bunge akinyaga cai wa mwe so no mende maũndũ mamwe marorue na ngwĩcirie twena goodwill ya thirikari but nĩ uma conversation iyo nĩtakwa ireguika takwa itarosa mkondo na nengugo ugu ningukwira ni gitumi niki caucusing ya ambunge amwe no wetu nitakwa yabanirwe tutikoragwo tukinyitanira wega in a way that nitugukorwo tukiarĩrĩria ndeto icio na tugacinda methari na this time round tondu ni regwe in the wind of circles cia ambunge makienda gwikara ugu ukathi mwena wengi wa western makokasaga every week makarĩrĩria tumaũndũ twa ukona ni mauna kona uguo ni matonya vandu matetheka lakini muguko ako kazi yako na katha kwarenda kuvuruga maundu kuringana na mabano so is the right time ya kuinda dialogue yo na twambe tuthondeke mukana tu enyewe tondu no tuthii vale kuga one man one shilling one vote tutaye ku analysis ukore na gwiko mwe tungeumia kugu vai wataya ku analyze twikare nthi twithithe vandu tuhakikishe agenda ile turavira even on the dialogue platform ni irinya mwera favando wetu ne ratetera andu wetu ne ka correct the injustices irigore tushiko thini wa thirikari tutino guheshimiwa ni tondu na noigwa mucimi ni debate tutikuretwo twina urumwe wa yani hinya wa miario ta nduriri iria ingi muheshimiwa na ni wega kuga ati ni atia tugwika ni tondu tari uri oiga twi thirikari-ini of which I agree majority kura iria nyingi tiga ni gikuyu tunagire president yes turaga kuigwo kiki mwaki giki niki gikuhita nginya miario ya Raila tuone miario ya Raila ona ndiri na fatai ta miario iri irario riu ni mugikuyu turaga kwambatiria discussion itu ya mugikuyu niki tha ici na gucemanio na inyu atongoria aria mwari ho kau kabere munyitane tuigwe kwina kimurumo kinene kia mundu yaheanire kura nyingi ni arenda attention nene na kajuga atiriri nigwetekana na mheshimiwa uria arauga no amenye atiriri riria ndirauga mugikuyu ri ndiragweta nginya Embu na kiria giothe the big umbrella ri Rift Valley ri gutiari ritwa Kalenjin no who is Kalenjin gutiari no moine getha ma unite hamwe othe ri he Tugeni he Pokoti he Samburu ametire ritwa Kalenjin magituika othe ni matuika united which is very good magituika mena ki nigetha matia kugucia from one side riria gwetire mugikuyu ri Kirinyaga Embu Nyeri wapi ithuothe my brother we are united kabisa and I agree with you tungitengana hanini uguo ri niguo gikeno kia andu aria angi na njoke njire mugikuyu rathikiriria kaiti kwendwo twendetwo aca tutiriende ni andu aya angi othe niki mugikuyu eke ungimuikia mahiga iguru uthie turukana kamuka wake kangirio uthie kurauga viga uthie Bungoma kamuka ongeria kana handu ungihutukira hega no itandu tumbitwo turi a biashara atumia ange no kamaroka atumia itu nio mabirie gutinangia mboga barabara-ini na ki ange magigoka twikiheo kiu muno na mundu na kiheo kiu no makahurwo koguo ri tutiriende koguo ri twiyende na kura citu twipanga na kura citu na twiyende na tutikagerie meciria mangioka tugerie kuherera president uria wiho aiko hari ugwati tungiko twi naguo ni kugeria kuherera tondu mikoreria ngi othe renda twehere hani position yake ya thini ndorere icinge yes uguo niguo marenda na ngitikana mheshimiwa ni atiriri riu andu ni agayukanu waigwa andu angi makiuga no gutuika kingpin na kingpin he giko urateithia na ki we are not interested with the kingpin for what kingpin yake kiria tuna interest na kio ni kiria raia tungimakinyiria mone ni mona benefit ya gwikate ya ukinyirio for now the leader in mountain
automatically it is Rigathi Gachagua tado niwe deputy president. So let's not talk anything on kumwira ati agatwika kimpini, wacha hiyo, niwe second in command wa milima wa Kenya yothe. Koguo ri tutige argument iyo cia kugucania, leka twambe tuthondeke uria tuguthi hamwe na ithuĩ ũguo mweci mwauga ri, leka tugerie ku unite. Na eno aigua kindu kiega muno makiria ati aria mekuo ona aria matari kuo na mari kuo tuma unite. Tado riu ri kwina haro ati mundu ta nikio kira ri naguo ni ukuona andu mokite juzi ni mekwenda makorwo ati nie ndigakuhiriria handu utetine kana maundu maria meho, which ni kwihenia ni kwihenia. Tondũ wari kurunji nyumba 250 na ikuru hau bahati kiwanja kiu ni ndahirwo ni Moi, ndamwitire ngimwendera gwakira DC na uti andu akomwakira twari ndugu muno aumite aritaite akijira ngimwira kwi maita macio ni ndamwira ndimuthiaga tukinywa cai tukiria mbembe kamuna maita maigana akijira rucio ri thiwire ndithi waku ngamukora hau ayukana savia akijuria kijana unataka tano Moi ni ahete andu leadership ya kanu tando yoka ndari yoka ntukiyo ndio unataka wapi ngikimwira ni hana unathisia kandu gathama fiyo. Okay, ni ndathamire na tina uru, but I still respect that party and I respect the former president Joshua atutigire toni no waduire kiria ndi ni umuthi ndigire hari ya ndi umuthi twekeraga nake gwakwa hwaini akanywa cai tugaikara tugacira ria ndamuonire ngimwe akijwa nataka ikaga ngimwira twendi kaya ikaishi ni waiko na pesa CDF ya kununua ngimwira sina pesa kidogo sana akiwa basi tapea 10 hapa na hapa juu kwa kona mbaya twende hapo kidogo niangalie ingine ika 10 muda waka wetagwo little farm umuthi ni gurako housing ira turaronchagi na ni kugathondekwo ndu na ndingirwo ni ndaiguye de Mombasa ndiroka flying I did not know kwaga gitio kiura mweci mwarauga ri gitio kiure kwagari it is very clear na andu manyona president ya gwetoguo sharia clip yo andu maraugirie mbio tare wona makiuga rekarie no mwakarie you see ono keja huku ni katawa mweci mwa uro utete waku ri ni waku na ria ni uwi kiria yui ona ayo mbeca cia kurehwo na kiri raia ni uwi uri gacagura na andu ituge kuyumithima nigo mekaga makiraga ki no haria ukiuga ati ni ukamera kuria muguthie ungiako marumirira ugutigwa matawa-ini koguo ri ndirera tuthondeke muno na twari horo cio muno no gurauga ri platform ino ratuhe hari ni njega muno na Ngai amurathime muno Kameme reka twari horo cio tandu gwatuika president ri ngirari mirima irari toku everywhere ari andu ake othe aikara ku thiku ithano ni areta andu angaku ni areka karagaca ki Gachagua ari akiugo kimweri tondu mugikuyu uri Gachagua angana ari ake na no Gachagua ri atani aragia kiria ki ngoro yake da yodo uri atareciria. So let's fast ugo mweci mwauga let's be united ni tucokanirire twacokanira tugera voice ino tandu munene nake athikagiriria kanua kandu aigua kana taule abatire kuure ngithia matira muri yothe na andu akakwamira mambo ithu thikwenda handshake no aigua na akamberia kuina uguo no amberia kuina uguo mamwira tandu thauti ya mutongoria ri ni andu irio cia mutongoria ri ni kuona ki ni kuona andu koguo ri we need riu twina namba thini ni wa parliament riu twina president ratuigua leka ngwire tugakena muthenya umwe tau gwitu ri ni umenye ndi musimamo ri riria kwaikagio kura yake riari riria kura ya yes andu othe marehire thina muno makiria to bethe yage ni psychophone. I'm not psychophone daugire yes niki thini no na ku county tongagera constituency cigana ithano kwa jeni na Ivasha voters there was 200,000 ila kula maadhu na ngiri cigana ngiri thatu ngiri thathatu ni twaheagwo constituency cigana wendaga njuge no that no mwaka ona system ni ari kwe kiedo ria yendaga na ria ikungu niguo ndiendaga uguo I said yes because no makothikire thauti yake thauti ya andu tungigaya na mweshimiwa tugayane na namba netwika one man one vote one shilling. Let me tell you andu aitu they will enjoy na mugate uri tukinyagira kuri andu mathomithia ciana nginya magatwara ruraya kuthomithia na CDF ruraya
Tadu they have enough money. No athi kuria anaguto no kuria kongire turahe andu ngiri ngiri thatu ngiri imwe tadu gutire ki tadu gutire mbeca na riu we tadu we gitanga kia Murang'a ona Murang'a kwina thina uriku kwina thina ucio county ya nene guku ni cigana Nairobi namba 1 Kiambu namba 2 Nakuru namba 3 no ngirora ogo ni mbeca cia county iraheanwo the same money ukona kwina kundu gutarathie ki wega ongone akuria makorwo ni ocambikia siasa aiko gwe siasa ikorwo ihana mwaki wa hingura redio uguo rucini ni cia koguo ri ni tuheo haki itu tugayana ria kwagire constituency na dukacho wako igwe inegene ringi ona hanini na tuko tu balance no maundu matwathirikana na morite maundu magututeithia ona ati mheshimiwa Mukunji tukamulika horo wigie tandi twambe turore horo wigie andu aria nini thiini wa bunge young people riu no ndare mundu tawe no ndare mundu tandi ndi Nyoro mundu ta Kimani wa Molo Karemba na hau hanyu yani ni andu turona ni andu miaka me that 5 hau uguo 40 age from 30 to 40 kwina andu aingi muno makiria andu anini muri mwa make even the effort ya kugeria ono konika ndiruga ati moya munani na ya kurui no nigetha munani atiriri he handu tutari twathie na no nginya tututhie ogo wayange matigo tutongoria no nginya tumuonie njira mainere Kenya mbuge thaino ni chairman wa Kenya Young Parliamentarians ni avero gitikiu a few weeks ago na ni forum mwene rosa seriously ya kukorwa nge whip imwana cietu ile cie thiini wa bunge na njamba cietu ile cie thiini wa bunge mwena wigie maundu ta mama critical na niga platform gakorwo nginya gagituma atongoria in the National Assembly makinye varia mari chairman wa mbere ai mheshimiwa Sakaja ora Nairobi ore turarutire na twamuikia nja ni Babu Owino na Dinde Nyoro Karemba all the members wa caucus hiyo na moving forward nitugukorwa tugicemania in region na Mount Kenya region mwe acio nigetha wanatue ruise maundu mama menda consideration thiini wa metha na tukarega gwika uguo tutingikorwo tugitethereria agenda ino turariria na ni auga wega muno mheshimiwa Ngonjiri lazima tuikare twike mathavu wega nuise no atugage kaundu aravuga korwe tutiana kathima wega tuone uria gakwa kavana tariu nirekaga example ya population naroria population ya Murang'a county na naroria population ya Wajir county no population issue ni ireganana I was very shocked no ni kwena kaundu kage gukururwa mwena wigie population cio iri nigetha consideration ikoro imbike tondu tharu wana wakora population ya Wajir na ya Murang'a ni ireganana no rakora mwena wa Wajir maina constituency makiria ya 10 lakini constituency zietu Murang'a ni ndare vau ni voto veneretu muno gerrymandering iyo ekikire indeo umuthi ni eraturia na nigitumi to vivinyetu resources yethu itaregana wana tarunie ngivesa na CDF yako mheshimiwa niravesa nire the biggest amount iria ungivesa na thini wa CDF 53 million lakini gutimo ndo ararere makiria ngirida vesa nete fairly so nitwage gukuroria seriously ni formula liko yayo guto favor na twikarende tusire twina experts nigetha tutigengire kaunduri aravuga koro kaundu gagatigeciria na kaundu ningenda ana tugiciria twi waze tukiroria maundu monthe turorio ka formula kega karia kangivota guto favor especially mwena wigie boundary review boundary review I agree Murang'a rekege constituency ciayo wakorwo ni nyingi kana tunyivie ciao tukoro tuiku lakini tutingikorwo twi unfair in one side na side ingi korwo ndo sini maragia uge munene thiini wa bunge hindi mwacemania nao very good anate uge my friend 151 million for Manyata constituency if you multiply that by 4 constituency ya Embu County june million ciana magana matano kategu lakini
the same 151 irathie maite 10 kure, so that's 1 billion. Ndungi compare na uyu ni athiragia ciana ciake akauria uria wingi kana wena ciana nguongerere cia kuvesa na nginya kwa neighbor. Yes. So no amende tukoro tu very serious conversation ireno na to take advantage ya whatever talks iria cie methari thaino na nirauga wega muno tarune aroririe one of the proposal ati kwikira gite kia prime minister thini wa constitution. That is undermining our democracy. Nuru yakathuragwo na andu airi maivuva ticket nginya ya ikoretwo i president deputy president. Runde to yakuga twikire prime minister thini wa constitution. It is neither here nor there. Na kaune kaundu karia twaugaga twi siasare tukauga tutirenda gukirietera itonga ite. Turenda guhakikisha nitwa cirio vorwa mundu wa thi mbere ya twicirie tivoro wa ndu mweshimwa no tukoragwo na guori na uthie umenyerere tandu we wina gitikiria wina kiuri thina wa Mugikuyu ria kwagia discussion ya bururi ndakoragwo ho ndera kuga atia ungorora Bomas andu a matindikaga ukora urora turi ari uri ti andu aitu na aria mari ko magitindika Bomas ecio ri ni aria mari opposition magitindika magicirio horo wa Moi no matieciria muthenya umwe nĩmagakorwo mena bata wake wa opposition icio they were not there neither nĩ andũ a opposition amariho amahũraga Moi aya arĩa angĩ nĩ andũ a mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ itehianaga ũguo ta mbeca niĩ nĩ njũĩ Raila Odinga hamacemanagia na ũrĩa warĩ chairman wa constituency wa kuma Western United Club ndi hau ngona makiaria na makarikane akadivizio nilio amekuo banga ite kuna marenge kuna mekeo ndi hau ngeiguaga ni no ithuĩ tutirũmbagi ũguo we don't rob tutithia gwika rũmbingi ithuĩ nĩ ite turendana na kĩ but you see my brother tandu ũrĩa mũthuri ũyũ auga present auga kiugo kĩega mũno makĩria na agĩkorwo nĩ gwĩtanga cia mũranga ciĩciragia nĩ weka wega mũno nĩ rĩrĩ nĩ to participate from the word go na auga wega ona wa support atĩrĩrĩ kwahĩngĩcanĩire ha kwahĩngĩcanĩire katiba ĩgĩthondekwo maũndũ mama atũgio ũmũthĩ rĩ we were not there Bomas ĩgĩthondekwo tũkorwo tũbicĩ biacara maũndũ marĩa mangĩ tũgatonyio na kĩbangwo rĩ ibangagĩrwo Mũgĩkũyũ mũndũ tũkũmũbangĩra atĩa tũkũmũnina atĩa I'm telling you it's so painful tando andu aitu magata inyua nyinyi mutindikana na uhoro ucio na kaundu gatuika ka bururi ga kubangwo ri mugakorwo muri mbere hau rehagirwo icai muikarite hau nigetha tutetere today nwikekera rehe thina umuthi ari tauri abunge na Nairobi guku guothe area ne yothe Kiambu Kimanisho ngwa guku guo yothe Kiambu do you know they don't get allowance mileage tado ya besirwo at from 70 kilometers from the parliament ndogeheo from 70 above no agire koheo no marengaga no kuhirie Nairobi parliament ni Mũgĩkũyũ ni warekaga atia ni warenga no people are busy no riu tona Kimanisho ngocio ona ya twari bunge o twari na aria ni mageragia gucenjia no ungihutia hau aya angĩ othe maragia ta ndigiri tondũ me kĩndũ kĩmwe mararia kĩ mbeca iria nyingĩ ndakwĩra ũkĩrĩa milioni 2 na ngiri magana macio mweri na mũcara marengarengwo ũka kĩndũ ngiri magana 405 rĩ marengarengwo igoti na kĩrĩ ngiri magana 500 uyu araheo mbeca itarahutio nĩ igoti ona hanini milioni na ngiri magana maigana matano you see are we sharing the cake tuhinyĩrĩirio na mĩena mĩingĩ no mwe na rĩu rĩ tũngĩaga gwĩka ũguo tũgũtũra tũkamagwo no bureni tutiraheo no nĩ twatonyio njoki andũ angĩ magoka na ndo maikaga thĩ mainage maikamaga iria this is the time turugame na nyumba now na akorwo ti now ni sasa hivi atiriri muhesimo mukoji kwina blessings tondu ni turiga president emwe na witu no ni atiriri rimuthingira wene no uri mu ni gucirwo ni mugeni na ndi na uru kweli haya twina Gacagua
na rimwe no aremwo ringi ni gutinda tondu tutikionete uria akimucokaniriria kiria thingira muno ro korwo ni arigika uguo no kwina blessings ati mungicemania to nginya gacigwa korwe ati our deputy president to nginya konwe wa authorize semania hii kwina liwe turatonaga atiriri atongoria na guku Western Lay ni manyitanaga no magithi makore Mudavadi kana mundu gwitwo na ndoce mena nya gutukira okay mathie magacemanie ni kuri na blessings kana mwacemanie mukuigwa atiriri andu ani mambia kwanda maini gacagua andu ani mambia kwanda maini ngania nenda gukwira kaundu very simple na nika uko kaundu gaka turenda kukathiria ati gucoka vuva wegema wa Mugikuyu na mu Mount Kenya ni wekirirwe nginya guoya gucoka vuva wegema na ni ngwenda gu challenge wanatugika gugumwa na wambunge reke nginya mzee wetu abaki na ngojiri na aria engi matikarekererie kiondo kiu nigetha tukorwo tukiaria turaria rugeno na reke ngwire bare twavitirie ni ati wanaruga ya Mugikuyu Muembu na ya Mumeru rimwe ni icenjagia igakorwo itirathie one on one sure ni lazima twambie gucoka muci na lazima twambie kwaranĩria nigetha tukiukava kunegena tondu nie ni munegeni muno ni githumiro ni number 1 thini wa andu aria mekaga contribution in the National Assembly ningienda ngiaria nirariria Mugikuyu ai mwena wa Nakuru ai Kericho ai thini wa Muembu ai Meru akegwa nira represent sauti yake lakini nginya thaino tutena narrative irera to represent na ningukwira uma thaino tutigirite our deputy president maundu monthe wana ne aratura nginya kaundu tungiuga gaka niko tumwirite gaka niko nenda utunukire ngwiciria no mbere conversation ino lazima ciambie na ciambate ikiambataga nginya mundu uria wetu spokesperson wetu uria kingpin wetu nigetha vote kungathia na gwitia na tutwe gukumwa na wambunge tu kinya muzivi kabisa tumakanye na reke ngwire nyini azokire kumenya ndo masira ga utuku my friend masira ga utuku mukira thii kugetha kana ovare mbunge mieneno ingi kwi munya twa Mombasa ko kazi ukegwithiete turayutherie no mai kuria gwingi makirite kibi mai mothe Mugikuyu Muembu Mumeru kuthi gwikara thi hapana murabanga na ni ukabila nini ukaona ni ukabila wana nginya andu wetu wenyewe ni our own enemies turaigirwo gwingi ni andu wetu na ni ngwira uma thaino ni utwena maundu mama magwika ni ni ngwika because tutingitikira generation yo yukite before us ikorwo kivitukira maundu maria turavitukira in another 10 years maina tiga ngwire uma tukathie na mbere yoguo thaino tutena CBC tukathie na mbere yoguo I want to tell you the truth ni tutigwa vuva coin ni flipu 360 degrees nginya githicio ni tutikavutagia 360 degrees tukarega kuthoma na thaino tucokie raini mukaro twetia kie twigana kwegana then I'll tell you in another 10 years muriganiro no ekiuria muthuri oria tukirekereria go support ku atiriri oria wega muno no mucemanie na mucire muria bunge mugatua the problem we have high structure ya MCAs high structure ya jumbe na high structure ya governors the problem na kiuria kiuria kia bata muno makeria umuthi angita andu macemanie milimo othe ri wa mbere makambia kurio no ratongoria mucemania ucio no ratongoria maria ciria ati anataka nini ni marenda kuhura hii deputy president kana marenda niki macemania niki maheto rutha no that is a disease that is a disease no menye mubunge wira wake MCA wira wake governor wira wake no kiuria kimunge cemania is a problem macemania ati na ngwe muhano ni huragwo bara nene no riu ni ri ni ndatuire mukwa tondu no amenya ni patron wa Rift Valley Gikuyu guothe na Gikuyu Rift Valley twina milioni ici igire cia kura ungithikagia andu hahari chairman witu etagwo Dicuri na muthuri ugu etagwo Kimaniri professor Gikuyu thini wa Kajiado ni 46% 46% no ngoro Kajiado ri
matiaheire president kura ukabindo haire president kura no gikuyu kia muheire 100% tando twagucio ni milima tora kura tori giki turi undu umwe no mekwo guori umuthi uri nobody to recognize them no ni ndacemania nao kumacokanĩria kuona megwĩkwata na marathi atĩarĩ ngũnjirĩ nĩ yagaya gĩkũyũ ngũnjirĩ nĩ yagaya kĩrĩa no ũmenye atĩrĩrĩ tũngĩona rĩ nao mone rĩ mũgĩkũyũ plus mũgĩkũyũ nĩkĩ gĩtwo mũgĩkũyũ ũmenye atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ andũ aitũ makĩandĩkwo wĩra arĩa menja thĩinĩ wa Rift Valley aingĩ mandĩkagwo na kĩbandĩ oko gwatuĩka nĩ gũkũheanwo borithi 40 per constituency mũndũ athiaga akaruta kĩbandĩ gĩaku kana thoguo nikiamuraga kana nikianyiriri ukerwo cha ici ni cia andu aku coka muranga they can't get it so there is a difference mwezi wengine umenya atiriri I get you ithuĩ gĩkũyũ kĩrĩa twĩkwo Rift Valley na inyuĩ central we are different tandũ we kũrĩa gwaku manya tari gũtirĩ mũndũ ũngĩ na mũndũ okari no okay in fact you are so good you people taro na ngo ko mbaru ya wiko kana mojaruo mutere problem you have no problem no ithuĩ thĩinĩ kũrĩa twĩ Rift Valley it's a problem tutingiona wĩra rimwe borithi tutingiona wĩra rimwe wa arimu magayo na constituency tutingiona wĩra tutingiona are you getting it ni ona twagũra mĩgũnda na twaikara kũu twaihũrari gũtirĩ tarĩu ndisho ũcio chairman witũ wa Kajiado mena Kimani professor moire data cio tugitwarira president ya deputy president tukuma these are the data in fact mundu ta okato ate gite gĩake kia governor ni kwa kurumira forum uyo uria amwiraga tando amwiraga atiriri we are 46% oya mugikuyu atwikara ningimiti na oya mundu ngwega mwikate agitini ko kinya president kwiro andu aya ri miaka roko na kuya gitiku no mekete oya running mate akaya kuigwa forum uyo ya addition na Kimani acio amatongoragia last leo ni gũthũkire ri athire kuya kairetu kaka nduthu ukabindu na ni kana kanini confident kega yake so we need to identify our people where they and what they should do no le watu ngata ni bara yakwa ni boga ya ndwiki ile hora gona no ndende yona riu ni gũtuĩka atĩrĩrĩ urari horo wa gĩkũyũ kĩa Rift Valley no menya atĩrĩrĩ andũ aya ũguo uga ri mũjumbe ri nĩ aitũ no milima ya marenda kura citu maikurukagia mauti Kenya andu aitu muri obo ne tuikia kura tugaikia twaikia ri makambatia kirima tutikoca kumona na kuria ringi so I agree we must be fair all of us na riu uri okone tayari andu akoma kurite nginya migunda Rift Valley yeah mingi muno makiria no ni tutige kugani yes maina tayo thubukia ri memugunda ya kuritwo ku ni etagwo ate minister wari wa tene muno yes mari migunda kuma kurite thubukia na kuria kungi andu anyi makirite kubate ku no mumenyage atiriri ithuĩ mwenda wega tuthi wega ri reka tuhane ta mutumia uria ukire na mwana kuika ndũĩ mutu ũngĩikia mutumia oke na mwana ri wenda thayũ mwega ri amboromagie kana kau kindu kauga ukana nyina nigetha thayũ thonyeki tũrũmagie ikanya mwana ithuĩ gwĩka ũndũ ngonjiri auga kega mũno atĩ rĩmwe kĩrĩma nĩ kĩambataga gatagatĩ ka Mount Kenya mwena ũyũ na ũrĩa wĩngĩ na nĩ ndakuva example kũrĩ na project nene mũno mwena wa Central iretwo Maumau Roads na Maumau Roads one from the name nĩ gũcokeria ngatho mundu ũrĩa arũire ndũĩ wĩyathi na ciatumwo makĩria kilomita 300 mwena wa Central Embu Tharaka Nithi Meru gũtarĩ na kilomita 9 na Mwembu arũire Maumau kwanza nĩrathikagĩrĩria mutumia ũyũ wa ũyũ tũrathikaga just the other day wa Kimathi akĩereithia ũrĩa magendaga na kuu mũtitũ-rĩ akereithia vakuvi na mũciĩ gwakwa vandu vetagwo Kathuniri ũrĩa matonyagĩrĩra Kathuniri makaumĩra mwena ũrĩa wĩngĩ wa mũtitũ wa mwena wa Central ngarigwo atĩrĩrĩ Maumau Roads ciatumwa nyingi mwena ũyũ wa thĩ ciatigwo mwena ũyũ wĩngĩ nĩkĩ wana kilomita 1 na nĩ gĩtũmi tũrauga injustices iria ciĩkĩkĩte thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ lazima cionthe ikorwo ciĩkĩre kũrĩa twaĩ na ma generals kwa nĩ muzaga general kubukubu ucio nĩ general wa kuma Embu
kwina wengi etagwo Kavio amundaga no kububa na gukububa na ma general aya onthe na general Mwariama acio ni ma general marwire mau igana kwegana na tue wananginya mae uma ai mutithori ucio akirwira mau ni nae muno gukorwa kire magikiaria ruge mwende ya siasa lakini wona yathira siasa ciathira cianuka mukaro ukira korwa riu ni twaria ruge omundu akaguciana gwake reke tu keep the unity na wona twaria uguo nginya generation ino yetu yatongoria aria nini ni mabuata mukondo ucio ige akorwa ni tuosa haki yetu thirikari ino iyo ingi yuke tuoze haki yetu na mugigo akorwa ya satisfied na kira akena ni gwikia kura mugiku ni arakaraga muno ni gwikia kura arakaraga nundu kindu kia mbere kura igikuwa maundu makwa maimbwembwe ninagenie muno ni ngonjiri last ida thirikari ino thiru nundu arungamire Kidete nike wa mbere kwigua akiaririria akiuga tutirathi wega ida container cia andu wetu ciambirie kuvingererwo va report yes why the loudest why the loudest nundu vate ya guteria thirikari lakini ikoro nera kuna ngasiara na nenda gukwira thaino taru ginya mwena wigie program cia thirikari affordable housing ndeto cia thoko ndeto cia ginya ino digital economy ndeto ciundi icio kwa gukorwo Mount Kenya ne anyita share yake ne yakena nundu inde yakura president yangirendaga gwika relief ire kwigua gaukena uthio tondu ciaca ira nyomo muno ne magari mabeni I know angirendaga kwigua kamuri araukaga embu yes ana by the way nike munye kumbira tharia kuraka ukite pio twegua kwi vandu twathie vatara tukenia turaukaga embu tugakena tondu ne akora andu 20 onthe maugiritie tara ngoro makiuga riti mwena wigie development reke korwo the same tue tutengiuga is enough ginya tunyite every single karia gonthe tungivota kunyita teka gutia nigetha mucimi ongerere atirire na niagweta niuga level hena MCAs niagweta hena bunge hena governors gwataniro yanyu na atongoria yangi kana atongoria Mount Kenya twina criminal ya governors ana andu aria nini tainyu taru hena discussion radio no ndiamenyorera githino ya Kirinyaga no ukaigwa atiriri ni utongoria urokanirira handu kunyitana ri ni kurwa murarwa muheshimiwa ni ngwenda gukwira na ndingienda kugo nundu there is still room for improvement like ndienda kuga in finality nundu gukorwa kwina karumu ka improvement tutireka wega we are not doing well mwana wegie unity ya tongoria tu mwana wa Embu nie by the way I said very well na ugira mundu uria ngioka kunduithia na mutongoria wingi na tegona yoka kuria gwaku na convert responsibility na office ni andu atore ovetwe my friend wewe ndio adui yangu ano akoro he supporter yako number 1 uke wambie kunduithia na governor Sicily kana kunduithia na MCA when they yako nundu wake that's true kindu kirene nenda wakorwo ni projects cia kwa cia national government ile ciukite thini wa Manyata constituency 700 million thoko iyo wa mundu gwothe ni ose credit tondu thuthira nayo na ne auka na yathonde kwa ne andu etu magwika the wakorwo ni ndeto cia thoko ndeto cia varavara cionthe wa mundu ne oke enjoy auge ino indo ni mbegana ni cia na citu na ndingezuia governor kuruta wira wake thini wa Manyata constituency wana ndage gukumbita ayo kwa every gocera area yoyonthe nundu wandu aria manthurire no mamuthuri ona vata yako ni involve ona vata na ndingimukua wathoria ninda muvuragira thimu wa muthenya mwire ni launch projects ya CDF na andu maravetanirie tumaundu tatu tunini tutena vata upuzi na neguo kwa ndoro mielele mwezi maturity ya uraria uria asa advisor ta muthuri ni ndakuona weka mwana ningo kurathima tandu riu ri uraria uria ni ngienda kwaria tandu kundu kuingi thino tha wiku na magavana aciri we wonekana na gitanga giki kia Murang'a ri a friend mukinywa cai handu ri ukambiria kuhurwo
Tadu no korwo weri ategwithania na governor ukabiria kuhurwo we must be free for everybody o mundu wothe ri president witu ri twaga kuya muhano niki riu gacungwa kararia muno ri ni amari opposition nio tucungwa riu turia twikuo nio mararia piu niki kiratuma we wone kana na mundu ucio ri aone kana na tho ya governor ukabiria kuhurwo wono kinywa cai wono mukiaria wono anything igatuhuraga aje nio matuhuraga ikabiria harote na ki president we mwenyewe ri riu mundu ria naga cikore ta riu uyu ri no ikare haha kiumia mweri umwe agetha president ndamunyita no tucungwa turia twikuo amari opposition gukunia thimu imwe uguo iko na munagani kuja ka tutangia muhano ci wa president wa kuga atiriri ni akaribisha ki andu othe ona ithwiri na tumite mirima niki kiatuma atingania koragwo na ngania ni thu itu ngania koragwo na ngania ni thu itu na magavana ri metikire kuruta wira na MPs na MCAs manyitanite meki me hamwe na thirikari ino ri ya Ruto is the first government yagire gucokeria ngatho niki ithu gitote twaga na minister twahirwo minister jero gwitu nie de cash assistant minister wa lands tumite kundu kumwe itwa appointirwo PS aumite oku itwa appointirwo wathi Eldoret ni turahirwo Inaina MP nominated tutiri twagia nominated ine mugikuyu gutiri tuna Inaina Wajiko CAS ekwa deputy president ni turahirwo MCA twaikarie the na munene niko uga atiriri ku engage munene it is so important to mu engage ginya tukamutindeka tukimwari uri nomination gukuri tutionaga cia MCAs agetwa tuthie kane twithondeke kanitha wa PCA ni etikira guthi gutangathira ku tukiho MCA igana atatu aguthukio aigana atatu koguo ri president wa tunake Ruto actually he has tried to reward riu hari hatigarete hanini ni andu akajiado tuone na ori mekoromio ki to mego ndaikagia kura na kindu aikagia ni confident ati ndi na mana mwecimu uyu ni agatuteithia magaikia ki magaikia kura so nigetha tutikana hetie hado na hanini riu ni tukwenda kura president tutindeke muno nginya na deputy kajiado iroro muno na bara icio cio cia mbeca nyanya ri siasa icio itigwo cia mbeca tutiko ci need tondu riu ri mundu atomithia no ndaiguria ngamakiuga atiriri ria president yari Milima aje mekagira thaburi ya mutwe atamakiuga atiriri president Ruto athi kuhingura project iria ciambiririo ni Uhuru karagacaki oguo ni ta mwana wa nathari gukorwo ataramenya uria areka project yothe yambiririo kwa muthuri uyu ni mubunge uria wari kuo ti mbeca ciake ni cia CDF the first priority ni okarikie utaneka undu ungi tondu ni mbeca cia andu abe arikie agicoka the project ki koguo ri thirikari ya kugarurwo ri ni wetigaga project cia thirikari iria ingi yothe igeka maundu mao no thirikari ya process ri no mwaka Ruto athiuruke project icio thekirika gitone mbeca ci cito acoka initiative ciake na ni arikite na initiative kinya ki no ngigwa andu metha thaburi ya mutwe ri uhoro ucio no ukamakia kire ta ngiye no wenda kuhoya thitima ri ni wenda kuhoya thitima sina goro ni ona mothe no akiriria muno utekuhoya thitima gikore kire na kuga atiriri are we serious with the opposition ati mundu akunyitwo nundu wa uici governor waka former governor waka Kameme andu makarurungana na ni murari horo wa corruption are you fighting with the corruption surely mundu ndare kwa thigoti-ini akue mutharaba wake na nikio menyi mekoragwo ita fauti mujube angenyitwo aiyete egukua murigo wake ta mujube yes riu twabitukirie ne tugucokereria ndagika ne thitima no heane mbeca iria heanaga na itu tuheaga no atikiri horo na tugicokereria ri hena kaundu mwecimi wa gweta aiga twina PS aiga twina CS aiga twina governor teribu tuguri uri othe mahetwo wira mugikuyu hari ari ri mwecimiwa mwanage na gikaro yani CS ona moke baturatiriri tura plan you president etahoka na deputy kana no nginya matinde magi kana menda gatone ngari 50 nigetha tumenye mewatha nini okay tukiria na nigetha tugicokereria turaririo horo bigie kirima ni muci na east or west home is the best ni kuri andu makiru mari mathie ndakorekia itigakio ni uri ungi no ni atiriri ona utagukwa githiaga ogeni tuikirie tugicokereria tutiri hendereti
Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie wagare wa macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano usia gete wikare iyo angesindwe umba ongore kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thainya kinya thadita ile mokenu itia waku turuthie ile mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ruriri dire musemanio na ndira kinya tene dire musemanio na gatho cia mwanya thengi muno makiria gunyitwe ni ringi ni twacokereria tu na mweshimiwa mukonji kuga kore mwana wa Manyata tu na mweshimiwa Kimani Gonjiri twathi na mbere kwariria horo wigie mucie na mucie ni tondu kurona kama undu ta matarathie wega 100% na no nginya tukorwo tukiurania tugwika atia na ni atia tureka na tondu wa mahinda ndengere hari mweshimiwa no ndatunya moro ni mweshimiwa Kimani kogo reke ngonegeria mweshimiwa mukonji turiga twina CS tadu tugitwa kugana haha mweshimiwa ri tukugana kwa mae twina turedi twina agriculture ingano nyingi ndaihu na niguo kuri na ni ndirakararia no ni atire mweshimiwa ni kuri hindi kwana yo tongoria turia tunaga andũ na guku Western magicemania regardless kana witagwo Macogu wa education regardless kana wi mubunge andũ cio magacemania rungu rwa iburi rimwe nyumba imwe thingira magacira ni twanagia ũndũ tocio mwaka mugima ni wathira turathi mwaka wa keri kana kwina ati ni kugia na hinya kungira governors ati muikare nyumba imwe mucire tuge Mount Kenya turenda gwika 1 2 3 tuhinyiririo mwe no ni kuonagia ũndũ tocio maina nienda gukwira ni twekirirwe guoya na nienda gukwira straight nikwa tukuthirie guoya wa gucemania tandu wetu na nirauga uguo tondu andu aya maretwa PS CS twinao engi muno no gutina mundu wanauka akirauga ni tugucira bamwe nugo mwagano wathira ni oma no gukorwa worene yauga kwina chance ya gwika micemanio tena na ni the right time but no ambuge bado wanatue andu aya twaigire bare anaore mune marariganirwa ni andu etu na makariganirwa nginya ni tue to maivau ku represent community na ningukwira example mpeka muno gitita giki kina waziri ya CS tigi yake ni gitigi ya community na kwina kaundu deputy president yauga ngakena muno akauga nginya ukiambia kurathima andu ambie vare Jerusalem vare mucie gutigi kwina thina ya migunda gwaku mucie lakini wora uga ni wokwenda guzova maundu mana guku kurezoi
ningienda eritarere koro githomo na ni wega muno gutweta twena ngojiria banundu riu ni tutugwoca mkondo ni tutukwambia conversation ino na twe group uri imwe ni tukwambia conversation ino ya kuga ni lazima tusire na tusire tene na wakorwo ni dialogue ikiaririwa baria ikorwo ki represent maundu maria tue tugite ni undu ni uma mwaka umwe ni muthiru na tutiari unde tuyo na maundu maria maina difference nini ngwenda gucokera ga story kau kareba mbere difference ile ciena cio nyingi ni ego ni egos governor member of parliament ni munene CS PS ana by the way ni rona nginya some members of parliament magero na CSs amo magaro na PSs yo nthe waroria ni ndui thina ni ndui kona tu ni esteem issues na ningienda kuga as leaders na niene yari ugo as a young parliamentarian ati lazima tumenye maturity yotongoria ne affecta maturity nginya ya population yetu andu wetu maroragia straight mone kana weta mutongoria wena akiri soba nuravota kunyitanithia andu na kadhalika na nie by the way maina na kengwere nie ndo kegwe ngero wana mutongoria ugundi nundu as long as nduraoka kuingerera maundu maria nireka na nduraoka kuga ndivatie gweka then tungivetaniria gukwengi ano kanuma gore mbere nie we murata wako makiria na giti giki uravewa nafasi yo tongoria urio gutreat giti giki independent nginya mundu uria agegikarira leta wa umavo gigakorwo kivanate no weaken your opposition na no strengthen position yaku in a way that mundu uria agauka gwikarira giti kiu akauga we kiu giti nikiavewa power irevati na ni gitumi uriona nie mbunge ndire na muthako nigetha mundu uria agauka after me akegwa giti kiu kina powers kina vinyore ovati nie nginya president nie ningaringaga mirango yonthe tondu ni mumbunge wa manyata ngegwa wasiwasi kana ngirambia mbara cio pusi tikwonera atuma aciana cia kwitikari ni andu amanyata matakurumaganya mukao koguo ningienda kwira wa mutongoria guonthe athuritwe thini wa Mount Kenya number 1 ndeto ya unity iyo ti tafadhali nundu yo ni gutuma tuonte twaria na mugambo umwe tukanyita indo cietu ngwire maina ni ngaringaga ofisi nyingi muno hapa lakini rimwe ngona ofisi ino ndingithie ni ngareke tukorwo twina unity ya atongoria ya Embu County na muthenya uria twathie twi atongoria ya Embu County wa mundu na kamarwa gake muthenya ucio mundu monthe mekikaga immediately ndio nundu wake ukarangaria atongoria onthe Embu County ugaoka Embu County ukarivithio no uthi mundu unity brings strength na ithare tukamenya uguo ni ndi tugakorwo tugitethia andu wetu na tumonie directions na in the future atongoria aria maukite after tue mago kumenyaga unity niyo the only way ya kuthie na mbere Kenya bethece handu muheshimiwa tondu ndetho cia King Pino ikiaragio ona wagiria twaria hano tukwari no urigwa King Pini hindi ya DP arari our president thaici de DP arari na kanyumba kai hakareni ka turamicemani ona ko ndagicemanagia na andu aruri rwake turi ndeto iria ciarugirwo hau ni mona maciaro macio hindi ya githurano kai wabici yanyihire gacagua kana yatigira kumwita tondu gwiciria angiuga governor wothe okeri CS wothe ni okeri CS wothe ni okeri mubunge wothe ni okeri no tuone kundu kuu kwa ihura kana turi na guoya aca gwici uria kuriri na ni twarite Kenya na deputy na ya twakorwo tugicira muno ri nake ri mane gwa kwere muri mutiracira muno tatene we ni ndambikire campaign nene muno muri nusu ya kumutonya gite kiu nginya tukirwa nginya ngirira maithori ni maithori ndi mundu ume muthu ngirira maithori ngimuhura na gite kiu na riu ri ni you know I used to advise don't underrate me on the hand ugu kamundu ugu kada de I have a lot of advice yes tugete toru nginya itangari muri muthini ni wota advice ga muno tondu ni eragwo wambe othio thaindo no ni meraga uguo gutiri mundu wa bata ta mundu ucio muthini tondu ni ndumire kwendia dania dania gutwara matatu yakwa gutwara ki nginya gakinya haria ndi umuthio koguo ri gutiri madaraka mega na njokere hau na andu itumuthikiririe ta kwambiriria kuma thi wambatite
it's very important. Bottom up. It's very good. Tado, you be capable. Bottom up. Nginya guthikiriria andu na gwikara na andu ground. Ukakuigino mundu. Ukakuigino mundu. No gabiria kumana iguru ikuruke you fail. Badly. No gabiria kumana thi nuramenya cumbi hoya na gwatia igana rimwe ni hoya na gwatia magana meri ona utekurio ni mundu kumenya ai mundu uyu ri ona mburu ugu gotho ndina meri mundu agitia mataro nduguthi kuga kimuru iki no ona uterito ni kumenya atiriri mundu ureka ndimwe ne meri uri hana riu ri the problem which is there it's very tricky. The deputy president ri na alipeaga kuria gwake Dwe ona president nake watonya onako State House nake ri na ambia kulipea na ligathe na ambia kulipea kuria tondu kwari ni twekire siasa nyingi muno na tukiragaranga kuu muno na akiimwo mbeca kwari na mathina maingi na ambia kulipea but what you need to know dakabe kuhanyuka muno tondu siasa no siasa tondu munene angiona tarathie mbere yake ri no anyita no gukugia bare ingi igikorwo iho no ni agire kumureka understand atiriri ndiracemania na andu aya ni undu wakwa ni no ndiracemania na andu aya mirima ni undu wake ni undu waku I see there must be a discussion that konota ararenga uria wiki the president current siasa ni thiaga uguo na igore moyo uga atiriri siasa na urafiki ni vitu mbili tofauti. Ona siasa na biashara ni ndio kile tofauti. Koguo hari ari he must also be very careful. No, ni agire uko na consent. Ya kwanya na andu aki. Riu uri mundu uri otari na consent ye ori ni president we mwenyewe. That you know he was given the vote everywhere. No menye one kwa point no. Ni president. Koguo ri no mwaka korwo very careful. But it is very important. Dakidelegate tondu rimwe ri agikinya ni ati ni acemania mecemania andu 5,000 atongoria mauti Kenya no gukirehe I understand. Then tutike mundu dakidelegate mundu kana ona inywe muthuge mundu nigetha tuone kaundu kara muhecimio no menya andu ana hane maracemania gutiri kundu gutaracemanio uyu tureta prime minister kana no araikara thi na andu ona makirwa no munene mena wetangura igwi tutikige na delegation ite andu abukugena no menya atiriri na mwecimio ha ndimwiri uguo ri ti kuga rigathe gacagwa ndacemanagia no kimuti thia atongoria Embu ukamuona atongoria na Ikuru magathi makamuona wabici yake yes magathi makona everybody amount Kenya ri ni mathiaga no mamuona official wabici yake iri agire ukorwo ekete atia no uri uragweta weri in general ya siasa gwita andu othe ri ti nginyu hinda riu no kumona uguo thia yake monaga ne kumona mangithi ri he sees these people ne kumona pali ne kumona kuria gwake etagwo annex andu akiri nyaga ni meguthie andu Embu ni meguthie ni mathiaga ni andu na muthi annex riu kwa nenda kwira mheshimiwa Ngujiri wanano kwa deputy president wetu Rigathi Gachagua aiwira na anafanya kazi na wananginya mucemania wa tongoria ni wega gucemania tukanywa cai na kadhalika lakini thaino kwina maundu mai methari magwika rucio kiroko themwe mheshimiwa Ngujiri twikuria Karen kwa deputy president twita atongoria aria maumite area iria iri magakawa kwaririria ki kwaririria reforms cia ucingithite mucemanio maina no ucio mucemanio nginya wa Mount Kenya region no ndugaroria area iri magakawa ivutitie mwana uriko twirega kwa twena delegate nene muno kuria Meru reke bado wana tukigena na mbere kwaririria siasa tumenye thaino twina wira wa kuruta andu wetu bado tianyitu bei mbega ya kawa bado mwaka umwe no wathira thirikari iri na tukarega ku hasten na tuthondeke reforms cia andu wetu urimire wa kawa na nirario voro wa bei ya murimi uria arare mavare kawa aria agaketha te andu aya mburuga ino cia vaiguru andu acio nio thaino to gwicirio voro wao mbere ya twiciritio voro wa mivango ya kuria mbere tutianyitu bei mbega ya majani na reforms ne twirega kuria Kericho tukathondeka reform nie ngithie Karen rucio mbariritie document yakwa na nthomete watho ucio wega undu uria ningigua kaundu karavutia andu akwa mwena wigi urimi wa kawa nae ngaugeria janga ugahaca
riu na gucokeria deputy president gatho reke mucokerie gatho na wenyivie mwingi muno nundu kindu kia mbere ino mbara te nini vamwe avaria twavutirwe na ino nio among the historical injustices wana tukimagombesha nene cia thirikari na tukitima gikieke urimi wetu no avinyerirwe urimi wetu no avinyerirwe ni twathukirwe urimi wa kawa wa manjani wa ngandamia na andu wetu ministry icio cionthe ukavugaroria ngojiri ivutĩtie andu wetu icuru vau nivo tugutugamania nao na twarie nao na tukaria sararuko tumereru thaino wona kiathie nae wana korwo ati murimi wa kawa ndaka enjoy bei yake murimi wa ngandamia ndaka enjoy bei yake nyinyi mutaenda nyumbani ndenda tukinye hau that is mere batigona ni kumwita tuma Karen ri wa Karen ri tondu ndu nakija tuthi nawe ri wa Karen ni ngugwita na nigetha tucire no kwa hinda riri mere matigona thank you muno Maina na Kameme TV nundu wa discussion hiyo na mageria kumindira muthuria va ngoragwo ndiyete muno ngonjiri aragia o mazara rokona ndai ndoni ni mbize ni turenda mageria time ya kwareria ndeto ino seriously but ni ngwenda kwira muthikiriria na mwirorero ati twi tayari na wira ni tukuruta na haki ya mundu wa kirima mukunjie mbunge gutiva ndo akavutua ndege kunegena na thondu ga sauti gako teka nini nganegena nginya andu onthe megwe na ngwiciria tuthie na mbere kuigana magoyari na tuthie na mbere kwaria tondu kwa mwaria gugithuka kwa mugiri gwathukire kabisa amen thank you no kama makiria muhece ngeciria ngihinga taone njui au ni ororete no muthu wi mundu mwega muno muthu ko muje makwiri tondu komatithia na ndamenya undu ngiita rowe nginya kwari horo wa kirima ukoragwo wi very sober very focused musi ni musi na nima andu nyumba na rika itiuma njuge atiriri nitutige kuona hihi deputy president tatacemania na andu a Mount Kenya ena opportunity ile acemania nao ogwo mweshimwe oro wa kahua oro wa macani oro wa maundu mau no horo le munene muno makiria hihi ongetiga legacy yake nene muno makiria ni horo wa kurwa na njohi very good nyamwiyo nirathukitie nekanina na gukua ndu tumaga kwa muno ni njohi no ngai na muhutiria kiuma na legacy iyo ya kurwa na njohi ne tuge undu mwega ni tu ni mwega ona ko mundu ndangikro 100% ona yo na niyo na kana president yo na mundu ti 100% tu muhuro wa riwa riri no ena opportunity ya gucemana ni athirukite horo wa njohi akawaria horo wa maundu kahua na yacemania na andu kwaria tandu mugiku na keri ndana kabila icingi mugiku ndago ikiria kura tondu neganaga bunge mugiku ago ikiria kura amenya ni mwirĩire kahua na macani na kuraga kunina njohi hau ni mugiku turakirite uguo no kuraga ikia nundu wa itumi icio koguo ri ni ageretie reka tuge uguo na kuria athi magicemania kari na kuria kungi ni macemania na agerie muno kunyitithania na ndakaigire ubaguzi wa kugayania anybody with the governor or to the constituency ni anyite andu othe macokanirie ona mundu urari azimio no witu rekoke no le waraga na thaburi ya mutwe ucio ni akoreja no mundu ngutaigiria thaburi ya mutwe ni akiate no ngerekere ni njuga atiriri ni thoni nene riria turari horo wa corruption ni te bururi icoke mundu aparanya anyitwo ni undu wa uci gucunguswo excuse yaku gati miaka ya turite kundari anyitwo ri no cia kiria uchunguzi uthia kahora riu kwiyunga group guthia ati kuria ati ni anyitwo ri ni kuonania tutina opposition do you know that tutina opposition tuna andu metagwo psychophant not opposition koguo ri andu a bahati thank you twari na inyue murokete kwa wingi mwikare oro uguo na mwikare na thayo na ndio na inyue ndari keri horo wa title na k
guthiururuka kuu toria mwana ke waje ta muthuri atona ibukuru ge twambiririe ki Jerusalem wambiriria kuu twambatite horo wa taitu na ki tukininaga toria ta manyata straight he mutongoria uria munini manyata kuu gwa tuitu njue manyata na kuria kianda njue kuria kwina thina mugondo ni ole na wena thina njue haria matura magucanagiria hau gatagati na ikwea ucio wothe tuguthondeka na mwenda kwa anda mucere uka tucerane thank you thank you so much umuthe ndunendia thitima muno no ningĩ umuthe ni kuhorera riu ko ndathi hathara tutigokwena na harimo Gana siamo wajatu na mheshimiwa Mukunji kuma kuria mwena wa Manyata na mheshimiwa Kimani Ngũnjiri na nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mahinda macio na okari kagena itwa rĩa kwa rĩothe mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri na uthugĩtwo gũtuĩka CS wa mĩgũnda nĩ ndarĩkia mheshimiwa complete ndwega mũno makĩria thagĩrĩirwo tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra ndero titũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ maini na KAYU KA RURIRI tũingĩre mwena ũyũ ũngĩ tũrĩithio cia kĩroho kidogo na no tũrĩithia nginya cia nda ũmũthĩ nĩ tũraruga koguo ndũgathiĩ kũnene ũmũthĩ mũrugĩre wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa